But solution siya gikuyu. Solution is ito. Chitikora kwa o maudu ini ma traditions. Umudhiri kurasa giobia. So they transformed mirogo. No makirega kutur transformera johi. Ate johi no muhakole hei johi. Wapendwa, uhoro wa moyo ndiwe dete muno, uhoro wa moyo. Na niguo tumaga njuke guko kwa mutungatiri Jeffrey Kamiri. Ni undu kirira kiria kiumaga ura Bible yugaga ati kuma ndaini citu ni gukauma ithima. Ungithikiria ndungata ino ya Ngai ni githima kienje gia kunyotora mioyo miki. No nyende tunyitane nawe umuthi. Weiguire kirira kingi guteithia we hamwe na nyumba yaku. God bless you. Njitagwo Pastor Njeru Thiga. Ni mwathani akumio mpendwa katika Bwana. Ndakwirire no nginya tukage kutondo Bible yu ni muini uinite akauga gukena ni andu aria mahetwo kumenya. Riu nie ni nyendete rwimbo ruu hau haugaga uguo. Tondu kumenya ni kumathwo kumathagwo twagiuka kwa mutungatiri Jeffrey Kamiri. Ndakiri haha mchungaji mwathani akumio. Mwathani agoco. Amen. Bwana Njeru. Ni. Riu we ni unogaga ta ithue madi. Mande ikoragwo ci ndito muno kure atungatiri ona ni ndiho hi tondu rucio mu ira ni wira murito muno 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 ta ni thie thie ta thie kanitha igire uguo ndirari muno gu muno ndirathie no matha maya ndiracoka ndirathie no matha maya mangi na I was very tired no nginya mande tugikoragwo uguo but we thank God tondu ni agituheaga hinya tondu noguo mithenya iria tugikoragwo ofuri Tomo akatuka giuka tuhujia ijiri. Na ndu marajera. And out of season. Amen. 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 Utirama kanio la kohana. Rero ngugaithie muno hena mutungatiri turacemanie nake. Dina meyaka ni mutungatiri ka ni leader kana no thini wa kanitha wa ajiri ni wakura githunguri ajiritagwo kimani. Arajira ni endete mabundithio maya muno. Ni ngwiciria ni tugucemanie nake ringi ni ngukurehera. Rero ri nituoka karibu sana asante sana ati kwina mundu wa kuhengeithi muhe na muyiretu mutumia wi kuria US arajirire ngugaithie na ni huriirwo tuthimo wetu ingaingi ni andu acio na tugakiaria matiganite 1 2 3 na magakinjira ngugaithie muno amen ona guku ndiagite kwamukira thimu nyingi muno cia kuria maundu matiganite yes na nituragikena ni undu wa Ngai tondu andu ni maraigua programu ici na of course igagikorwo ni iramateithia tondu ukorwo itirakimateithia communication ni iragwo ni ukaria nawe ukaririo yes so riria utararirio ni ukuigua kai oro utarakinyira andu but we thank God tondu horo ni turakiona riu ni ukinyirite andu amen amen ni tuthomete tigiakwa ni tuthomete riu twarikia ku ugwo last time twaugire atiriri we niwe muhunjia uria uneagwo madhabahu pulpit ni ndamirehe ndamibanga haria ngaragatamba ya karia ga kanitha ngacoka ithomo ni guthometwo ona gutuika riritu ni bible study niguo ikoragwo tari bible study no rumu hunjia arikia kurugama nyonaga warikia kurugama haria mbere ugaga ndumiriri itu ona njui kiria turaririria ngenda mwiroreri aigue kuma kuri we karibu sana okay umuthi turaria topic ngoretwo ukinjira twarie muno uhoro wa redemption yes uhoro wa jamu jetaga cultural redemption ku ndidimwa andu kuma gwi kacha kuma kwi maundu maria manduire ani ndiramenya na ni ngoretwo ngimenya riria ngari ya nyamu ino umuhaka ngarumio muno tondu riu ikiri controversy ikuo mostly gikuyuini about the traditional religion no rugaiye gutwira twari onduri no mwaka twari ya riu niyo turakiaria kuridimu andu kana kuruta andu kuma kwe maundu maria matari mega ma culture
na ni ndakwirire ngwiciria cio twirega ati kanitha wa mbere yes warwagana these traditions na tikurwa nacio ni wageririe kuoheria traditions iria citatwaranaga na ngai uria tuwi na tugikieheria traditions inyi ciari kuo nyingi ta uhoro wa magua mairitu maundu mekagwo we matari mega ma ugo na uraguri to maundu macio makiri kuo gikuyuini na ni mathiite uguo makahana ni megucoka yes no kaigua riu andu mareita ukaigua mundu akiuga nie ndi mugikuyu mu kristiano na mugikuyu mu kristiano is another religion na ndu acio mundu akarigwo tukarigwo tondu mundu ucio ATR iyo itagwo African Traditional Religion ni religion o ta Christianity riria mundu arakwira ni ndi mugikuyu mu kristiano that's a third religion na riria mundu araiga ati mugikuyu mu kristiano that's another religion tutaramenya ni iriku na niwe nwirehete controversy nyingi uguo na andu aitumaka magakorwo matiramenya uria kuhana Christianity is a religion Islam is a religion African tradition religion is a religion o ta iria ingi na kirikano gitwiraga thini wa riathani ria mbere the first commandment ndukanagie na ngai ingi tigani do not have any other god na so riria andu mararongoria ngai ingi ngai uyu tuwi the christian part of a person ni uragia what is this tondu riathani ria mbere riaugaga ndukanagie na ngai ingi tiganie na kwiraguo ni twainire rwimbo kiria mundu aigite ngoro no kio gikamutongoria kiria mundu aigite ngoro no kio gikamutongoria yetikirwaga e muoyo na kiaregwa thii kwa ngoma that is Christianity na no nyende wambe uthomere Isaiah 8 verse 19 thio guo Isaiah 8 verse 19 guthio guo nigetha tuone riu haria religion haria Kristi gikuyu gikinyete Isaiah 8 verse 19 na hindi iria magakwira u atiriri thie ugatuirie uhoro hari andu aria mena roho uraguraga ona hari ago aria maragia na migambo miceke makingungua nguagari morie atiri those are the traditions aria mathia kuria uhoro those traditionists morie atiri neta ati tuguthoma kundu 19 eh ithe tikava adu marongoragie ngai wao ariwe anga ni wega kuraguria adu aria makuire ni undu wa aria me muoyo yeah acio makuire guthi kumarongoria kuga ati turenda matuthinjire ngaturenda mburi ya githemba kina ku ni kurongoria acio makuire tene ehe tadina mbere verse number 20 irauga ni kaba mutwirie watho ini wa ngai ona uiraini ona uiraini wake kaba tutwirie watho ini wa ngai ngai uria watumire turute macuka na ma, na ma, na na ma, na na ndira ciari kuona athuri tene mekira mirengeti ngai agiuka kirehwo ni muthungu ni wega kuoya maundu maria mega ma Christianity akirehwo ni muthungu oka agitwira ihi ni gwikiragwo nguo ingi rutai miregeti rutai macuka mwanjiriria kugia na undu ungi mweru na for sure nituonire uria Christianity na andu macenjirie life of the people ni ciacenjirie muno ikauga uguo niguo onao makoiga makorio matari mako makorwo makorwo eh makorwo matari makorwo matari na mwihoko magakorwo matari na mwihoko
wakurokerwo ni munyaka wakurokerwo ni munyaka this is what we say adwaria mararongoria gaingi matikoragwo na favor ya ngai na niguo turero kurokerwo ni munyaka adwaya matirokagirwo ni munyaka na magakora maundu mao marathie na gicira kiria gitarikiega ni undu wako akakurokerwo ni munyaka ta ni tuthio na mbere tu na mbere kamuhariga 21 ikauga nao ni makagera bururi uyu wao maiguite oru na makahuta bururi uyu maiguite oru na makahuta muthamaki wao ona ngai wao no he handu waruga na makahuta nikura nikurakara makarakara marume muthamaki wao ona ngai wao makarakara marume muthamaki wao ona marume ngai wao andu aya mahuta na manyota na hau ni hororeru iturukinyete tukahuta tukaga kindu tukanja kurakarira thamaki nituronire muthamaki guku akiingatwo uguo andu makarakarira muthamaki ona makarakarira ngai wao And this is where we are now. Na no muhaka andu aitu tuimenyerere na tukue na tukue ngai turiagirie gukorwo agikuo. Na ngai ni athuire kindu kiu twitaga syncretism. Syncretism in theology na ni njoi ni urathoma ni uthomete kiugo kiu. Syncretism. Yes. Ni gutukania ngai ingi. Yeah. Gutukania ngai maita gutukania religion igiri. This is that was in criticism. Na no muhaka iyo ngai ni athuire muno na nikyo andikire ino mathani ma ngai makoragwo mandike me maita magaitwo maita meri. Your relationship with your God and that your relationship with your people. Kumari athiria mbere ginya ria kana ni relationship ya mundu na ngai. Kumari akana ginya ri 10. Kumari gatano ginya ri 10 ni relationship yaku na mundu uri ungi. And so ngai kiria aritie ni aronania ni ngai na in fact akauga is a jealous god ndenda agutukanio. Yes. Na andu magia na mathina tondu mathina makiri maingi muno andu maracaria solution maundu ini maingi muno na twathie kuri maguka maitu solution ni ile matuheaga no ya ruracio just that ehe maito wanyu raguritwo ne muguranire and me have done that I have done that ee giro maito kwana gutarie ee mburi eke agikiona nigetha ngihore family ri I did that but solution sia gikuyu solution is ito titikoragwo o maundu ini ma traditions na riria tuingira traditions muno tuingagira thini wa altars na uga create altar uka activate in fact tumetaka ku activate a certain kind of an altar na ni uru mundu guthi kwanjiriria kuingira maundu ini ma guthinja na maundu maria mangi ukaingira into a certain altar you activate an altar na hotel yedaga sacrifices yeah. I know of a man urari wali mwega muno my friend na muthuri ucio riria anjirie maundu macio muthuri ucio nari na indo ciake ni guthina anjirie guthina yes agithina tondu arero in fact arwarire murimu wa sukari na na pressure no imirimu ni gitwaranaga na agigithii gucaria solutions anjirie kwirwo ehe he buri yake twatwaritwo kwanyu akiruta he kigwite ekirwo kwanyu ageka na hindi yo ndarathi thibitari tondu araiga ni huho ira aratumirwo that man died miserably atari kindu indo ciake ciothe ithirite o murimu angiahotire ku maintain tondu mirimu imwe ni maintain and this is what we are supposed to tell people that maundu mamwe ngai ni athuire you don't need to activate an altar tondu wa activate altar hindi ciothe itagia sacrifice yeah
altar ciothe ciitagia sacrifice na ni tukwaria maundu maigano na magikonie altar ona riria turahunjia tukira andu moke mahonoke twitaga na kindu gitagwo altar call oh yeah altar call you are calling you to an altar alteria uri sustainaga alteria uri rutagira wira is why we are calling you to an altar call so mudu asaria asatin the region ararehe kindu twitaga an altar to altar jagari it transformaga andu positively a good altar transforms people positively no huru twareheirwo for sure ni tuonete ni transformate andu uhuru wa ngai ni transformaga mudu mudu ahonokeda ngai you are transformed a good altar altar jaga ni re transformaga andu altar jaga ini kutuheaga hinya waku wa hinya wa it gives us strength tukahota gukuru turi andu maraikara na muikarire uria wagirire na altar ni haria mudu athia gucemania na ngai gucemania na higher power where you go to get higher power tareke twari uhoro wa riri yes wa practices cia cia gikuyu cito na altars iria to activate ga giria warongoria ngai icio wa mbere wa activate ga altar itago altar of the land riria wa itaita thakame kana mburi arathe jwero letio angana kirimaini Natatha natatha wahurwo ni tukwari oro wa tatha johi ikinyuo ikambega itwo thi ku ni guthahia tiri and this is why you can see many people many of our people ni maigirire johi ni na in fact johi gutiri andu angiragia tiga gikuyu na niki ni undu ohoro ucio wa guthahia ni twaritio ohoro wa kirumia tiri wa guthahia tiri na kwamba guikia guitatiri altars they are powered by sin power kiria ki activate ga altars juru ni mehia when you sin you activate a certain kind of an altar na nigukoragwo mehia maita matatu there is an individual sin that thomena john 1:1-8 Johana John emwe Johana emwe nina kuria thutha bio Johana wa marwa ma Johana marwa ma Johana ina uko thutha bio marwa ma Johana eni Johana kui marwa ma Johana Nigeria Johana mwiro kui marwa ma Johana wa leuto Johana emwe emwe nina hau hage first 8 that is media my individual first John Johana wa bere eni Johana wa mbere imwe kamuhari ga kanana iugite twoiga tutire na wehia ni kuhendia tutire na mehia ni kuhendia tu kuhendia na uhoro wa maduri theini wito tungiwa tutire na mehia so all of us ni tukoragwo na mehia na tungiwa tutire namo ni kuhendia turehendia then ni gukoragwo na mehia metagwo the territorial sin mehia maitura mehia ma territory riu tamaya ma affectaga ri ma affectaga tarumaya ma affectaga the Kikuyu land the central part va Genesis 18:20 utuone horo wa Sodom na Gomora Sodom na Gomora was a territory Genesis 18:20 nice sia territory ni juru muno altars is your territory Genesis 18:20 irauga ningi Jehova akiuga atiri mukayo uria ukairirie is it so ningi Jehova akiuga atiri mukayo uria ukaithanitio ni Sodom na Gomora ni munene mukayo uria ukaithanitio Sodom na Gomora ni munene na uhitia wakuo ukaritu ha muno uhitia wakuo ukaritu so
kwari na mehia maingi muno homosexuality iria to in the bible yaimite kugweta go Sodom and Gomorrah na nikuri territory ikoragwo na na mathina mayo heu yumeta kuri agaciye niku njiarirwo ikana ni ndakwiro guo wito ni kuri agaciye na gaciye ku ngumo yaku ya uichi ni kwa isi kwa mikora kwirwo kwa mikora no kuri guo tugikurire na tugakiumira and I love that land niku ndakiumire ngigithamira mucatha na ithuwe tukiwa iwandire ID cards gutire handu twenda gwikiraga ciye tondu ekiraga ciye urithia kuruta kibandi giaku we nu agaci ungiheo wira so ibandi zithwa na giakwa ndagikirire kihara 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 location kihara no ndire handu ingingiria gaciye tondu ndukana tondu territory iyo ni uyo no kora so ukwirwo waingira territory waingira kundu uguthi kuya so ndu heo wira yes itagwo territorial sin na ya gatatu ni bloodline sin psalms 11 verse 3 psalms thaburi 11 verse 3 iyo ni ya ni mehia maria mundu agiyaga namo ni tondu wa andu aria mwika munyitanite nao no horo wa githakame relatives the bloodline sin adu ni meguthoma reke mathome psalms psalms 13:3 na exodus 34:6-14 okay exodus 34:6-14 yugo thoma horo wa bloodline bloodline sin so to thome ha to to meguthoma reke methomere so iyo ni altar ya mbere iria mundu activateaga riria wahoya ngai ingi yakeri iria ura activate ni altar of water religion itu tutiagiritie maundu me ma nikuo kwari na uhoro wa kugia na atumia ingi poligami uhoro wa kuhanda itimu you see niri uri kama undu all prostitution there is an exchange of water so riria ura they know a prostitution na maundu macio more than sexuality it attracts altar itago the altar of water the altar of water na ni joru mono ino na niyo ingiraga na niyo irehaga uhoro wa njohi drinking beer kindu giothe kirahutania na mai mundu ingiraga altar ine yo itago altar ya mai na ni juru muno na ndakwira altar ciothe ikora wigitia service so riria waingira altar ya johi thuru horoine wa kunywa johi horoine wa uthonini riria moingira in those altars moingira horo wa kunywi wa johi riu ni ngukure nyita hanini taru no na dina kuri horo wigie altar of the land tondu iyo I ni watuhutiria hani ni nda twa ndi twathomaga oguo na ina maundu maingi na uingi mwirorari ungenda uhoro ucio mutungatiri ni aritie thini wa mathomo maitu mana tukore tugithoma hau mbere no ino ndi ndamiigua no nyende tu kindly uhutie kundu kwina altar of the water kuhana atia kana ihana atia ni tukwaria ni turiaria uhoro wa in the other episodes uhoro wa johi na spirit ya kunywa johi altar ya mai koro gwi juru muno jeru niwe herehaga uhoro wa witangi kwa thakame ugikuruke andamo ni altar ino ya mai thakame hidi ciothe ni mai so ni koro gwi gwita thini wa witangi kwa thakame igakuruke gwita thini wa nyui wa johi igakuru gwita thini wa prostitution anything that iracenjania mai na nikio twiraga andu horo wothoni na ni ndigagwo tondu riri tene ri uthoni witu ri uthoni witu twarehaga mburi na ng'ombe nicio ciaracagio umuthi ri kuracagio mbia so they transformed mirongo no makirega gutur transformera johi ati johi no muhakore he johi you see
nuko nari wa doitu mara kuithio inya ati manyuma muanyu agurirwo na njohi onae no mwako guru na njohi. That is not what we are building, an altar. Riya mureka guo, you are building an altar. Altar ifataraga gusustainwo ni njohi. This is the altar of water. Ni uri tufundithia riri nigetha tutikaikare hau muno. Maudo tora watu fudithirie altar of the land ogetuoni uri science cia kundu kurata waroni kigongona kiu giatiri hindi waragio rwa kirumi giatiri ko dirahitia na ogetuoni maudo mau maria maumagirira ni uri tufundithia badae nigetha tutikai ihoro wa mai ohoro the power of water. Eyo ni leso na nene muno hija wa mai na taru ni ona mbure no yurite nene muno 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 ratheria andu na ni egu ratheria andu ingi muno mai mahio ni hinya wa mai and water has got its own power no tanauma hau ingira mai utanauma hau mwiroreri mweri 19 ta utanauma hau ha mai ta ndaririkanira haha ni ngoretwo ngiriganirwo mweri 19 mwiroreri ukanyitanira nani hari andu mara affectirwo muno ni mai ni tugathi kumahegea kurana gea kunywa na tumamita tumiringiti ungera kunyitanira nani uhure na baito ya wafisi na ba 0704774774 tugakoro kuria mwiki nikuo tugakoro tukihe andu acio ara mara affectirwo ni mai na tumitu na tumiringiti tondu amwa o maraikaraja tusemanie haria hujagia kanithaini no maundi tukwaria badai ni ukuona thini wa advert. Asante. Thank you. Sorry. Thank you andu mugagi ukanigetha tukinyitana na bwana Jeru maundu ine macio undu ungi outege activate go ni uhoi wa traditional gods ni altar of the graveyard. Altar ya ile atwarithie muno uhoro wa mathiko na altar ya gikuo tondu andu aya mathia u consult the dead na ni twathoma Isaiah 8:19 to the end ni twathoma uhoro wa andu guthi u consult the dead tondu mundu akwiraga susu wanyu ri he mburi ataheanite ya kindu kina he undu atekite wa undu muna consulting those dead na mugabo na andu angi makarora makona my mother ari mwega muno ndangikorwo hari kiundu gi angikorwo akuwite ngoroini ati ni he maundu itekire na ni uru mundu guthi kuririkania mundu na kuingira maundu ini macio ku activate altar ya grave ya mundu wakuire tene ati uthi ukamurihire mathire haya mundu waku uhoro wake ni wathira uru akumurihira mathire ri uru amurihira mathire mariku kireini hero boto ina nende raigwa megambo aria mathire tene nandinge sirio horo amu siore de toina thino wa mathiko ria turathikana mundu uria ndeciragi uhoro wa maundu maria methi mundu migambo ya andu acio ri ndeciragia maundu maria mekire tene hihi Ni athire and let the person go let the person rest in peace na ni daugire ogu thino wa lesson ye wengi altar yenge itagwo the celestial altar altar no ni altar ya ile hoyaga nga ihoyaga mweri jata maundu ma nachoro ithuĩ tũroraga kĩrĩnyaga tũroraga kĩrĩmainĩ tukareherwo horo wa mugumo aza ati niho andu marihoyagira na ni ndiramaga tondu migumo mingi muno riu nigwite ungithie gugu urore migumo iyo ni iragwa muno na nahe mwe uragwire ai tukiamba o haha just some few kilometers na ni iragwa muno migumo iyo tutigukienda kuga ni gugithuka kurathukai but aria magi marake ari uhoro ucio they need to think of that migumo ino ni guire muno na ona ngithi kuri andu aria marendia miti matiendagia migumo ndungikora mundu ati mutu wa mugumo njira njiguaga ati uhanda go iguru wa muti uri ungi ati nyoni ikarehe mbegu ti kuhandu ona ni kanyoni tu gaka wagwira muti toyu ri kabegu kagwire hau ri mutu wa mugumo usgwa meri ndiguo jiguaga
I was surprised. I was surprised. Hey. The other thing is images altar. They activate ago. Altar celestial. To umahari celestial. To umahari celestial. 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 No uga ne maudo ma uma mueri jata. Eh. I do isio si tage huteka. Yes. Si go si worship. I do isio natural. I do isio natural. Iyo ne altar. Isi altar asio. Eh. Nasio ni torasi tagia nasio sacrifice. Yes. Oko na mudu ni aguru kiria thia kirimaini ni ukurika na Jesu e mudu akorire wete mangaga wari kaburi ni eh altar si sietagia maudu magithemba kiu uko na mudu ni tathukire meciria ni tathukire meciria no ni mudu wahoire ngai iria ngai cio yes ngai cio he leo twauma ndito reke tu turugamire the second commandment yugaga dukane thondekere muyana muyana no mwashuhi na we thondekera muyana no mwashuhie curse igakinya from the third to the fourth generation ni twaliti horo cio tukari horo wa generation no curse yes ugo kurongoria maundu macio mihiana no weo it is attracting a curse not only to you but to your generations ginya rusiaro rwakana mwira ri ni tuguthi na mbere na lesson ino theine wa tafarira iyo ingi no mutungatiri atanathi ni ngwenda aheane namba o haha theine wa show ino namba yakwa ni 0721 31 1189 leverage Geoffrey Kamiri na 0721 31 1189 wa kanitha wa Anglican Kiambu kuria githirioni ini dali na nguririkanie wega muno mutungatiri ni akoretwo agitungatira andu aria makoretwo makimuhurira thimu na mbeyo ya thimu ni ya ungikorwo na ibataro ungimwenda na nindihuthira yakuga ndingienda mutungatiri gutuikaga ndamwitire thiini wa platform yakwa ati ni hwathineire agithi gutungatira ngorociti cia ati maroho na andu a ngai ni wega muno njugaga haha mutungatiri ni aremwo ni kwiyaria uguo no kindly wamenya ni ureta mutungatiri okia gutungate okia hoere kwanyu kana ndu oro wothe make sure ati we ni we wekira na ngari yake maguta oke ruta wi nduto ndu ucio tiga kuhura thimu ukamura haru mutungaji ndahurira ndi na airtime ndahurira ari we riu ri uguo ni uritu tondu ara nyamu ni rorero ni andu makiri na makiri me Kenya na diaspora na kugu ndangihota kuhurira andu acio thimu we garamika muhurire mwikirire ngari maguta niguka nginya hari uri agutungatire we na family yanyu ni njitagwo Pastor Njeruthiga God bless you thank you